Bishop Ben na ũrĩa nĩ Bishop wa kanitha wa JCM nĩ arĩkĩtie kwĩyumĩria rita rĩa mbere na agakorwo agĩcokeria Gĩthaiga wa Chai. Mwĩroreri, ndeto ĩno yũkĩte o thikũ nini tu kuma Gĩthaiga wa Chai akorwo agĩcinũra Bishop irumi nditũ, kũrĩa gwacũngĩrĩirie nginya Bishop Ben kũnyitithia Gĩthaiga me kũrĩa mwena wa Mombatha. Atĩ rĩu ũnume na gwĩciria ngũgũcokeria na nyinũke gwakwa ndũrĩ ndũgwĩka. Ũnume ngire ngũgwetha ngũrume na nyinũke. Karĩ we wohanagĩra. Iguoya itigatonya destiny. Ona maandĩko moiga nginya matu-inĩ ikaingĩrĩrio nja na maraya na magui. Guoya ona ti kwĩhia guoya. Nĩ ndikagĩa guoya. Niĩ tũkũrora nawe ũguo. Ndenda kwĩrwo nĩ ngũire nĩ sawa ndinagwa kwanyu mũgũnda. Ũru nĩ ngwe kwanyu. No ndũngĩthiĩ na kũnyue njohi ciaku ũige kamera ũguo ũnjerekere tondũ ndaciarirwo nĩ mamu wanyu. Tutasukumana, tutapelekana. Nĩ ndigĩgũkinyithia thĩ. I was once a blogger. I know these streets. Takukanyanga, tukanyangane, tupakane uchafu, tuone nani hatasimama. No ndũngĩciria atĩ wokĩra kĩndũ gĩa gũterema nĩ Beni. Wokĩra kĩndũ gĩa gũkinyanga nĩ Beni. Takataka. Tutasukumana mpaka we. Asa nĩtũheane itĩo o mũndũ agere bara ĩrĩa Ngai ekĩte atĩa amũturĩire na amwamũrĩire. Gacĩra karĩa Ngai akwamũrĩire we pitia hiyo. Tiga gũtinda ũgĩtindĩka arĩa angĩ me njĩra-inĩ ciao. Nĩ ũgũikio. Na no wĩcirie nĩ ũĩ gũikania ũikio mũno. Praise the name of the Lord. Guoya. Ta rĩu twĩkĩragwo guoya nĩgetha tũtige gwĩka ũũ tũreka. Mũtumia ũyũ wa Samson arekĩrwo guoya nĩgetha Samson ahote kũninĩka. Praise the name of the Lord. Ati mũtire Bishop wanyu ndagacokerie mũndũ ũcio no amuohithie kaĩ acio me njera rĩ. Ũroigua mũndũ aingĩthio njera kamera mũting'oe. Ndiohwo ngakiuma. Na ndagakuma hunjie mũno kũu njera. Yakũmakagio nĩ andũ ti ũcio no amuohithie gekũjohithia mĩaka igana. Tondũ andũ acio me njera kwanja njera nĩkuo kweganga. Tũraruta wĩra gũkoma wenda na kũrugĩrwo. Pana uzia watu woga hapa. Guoya nĩguo tũmaga andũ amwe morano na destiny. Thutha wa mĩario ĩyo ya Bishop Ben kũrĩa araiguĩka ena marakara mũno na akauga ndahakagwo macũrũ nĩ mũndũ na ndaretigĩra mũndũ onao, rĩu Gĩthaiga wa Chai nĩ akinyĩirwo nĩ ndũmĩrĩri ĩyo na agatua matua ma gũcokeria Bishop Ben. Kũronekana mbara ya aya erĩ ndĩgũkorwo ĩgĩthira na ihenya. Gĩthaiga wa Chai kũgerera akaunti yake ya Facebook athi na kuandĩka na kuga ati nani alisema akona chai yangu, ang'auka thĩ na mĩtheko na kuga alafu nimeona a certain Ndungata akini address na Kikuyu. Bishop Ng'ash, you are not my type, attention denied, Siri. Iyo nĩ ndũmĩrĩri ya Gĩthaiga akĩonekana gũcokeria Bishop Ben thutha wa mĩario ĩrĩa Bishop Ben akĩrĩkĩrie